Ayo rwimbo ekona gucoka gwitago atigana na vangi atuika muvea. Tago father Gacohe. Wirigita kumwona ni mwanake ucio. Tene muno. Ngwiciria sina miaka makiria yari. Ari wa Murang'a ku. Miaka makiria ya 5. Ari wa Murang'a ku. No ana kuria Murang'a ile ya muhuro. Sam Gacohe atura kuria ikamba-ini endagia nguo cia thiini mithi cia tumia ngwiciria hikania ri yes boga ngimwira macoke kuria jitha tumakarime tondu riri igindo mutumia nangikira kawendagia nguo icio icienda kwingira kagiciendagio ni anake nira makwendio ri ni mundu muhikanu nira ma yes tikikara ni hau na mutumia ukendi nguo icio ikana ona ino kari aireire maga riu bana Gacohe ri ari wako ndugweta go igikiro yes igikiro restless yes etago igikiro restless I'm telling you this man went underground after no mundu gwitwo David Mambo anake andi ndimenya thina ao niki na tu hikini wa Mambo no wanjeririo agwaire oro manya Mambo ikire intercessor athia gwizia kurathi mwagero we reke twitanire thirikari ona nina mundu tutaikaraga thiko igire tutaritie ri ni mwagaga pio ona mo raka kwa tiriri tareke ne tuwita tareke kwete yes na lego kwa kwa lego na kile no ka imagine no dia tu kile bizere ya tiriri ona Gacohe Gacohe ari mundu very available yes na maina wa miri jesi weli acokire kihikania ri na ni jesi ya gwethaga ri ya hikania gwiciria ngekimenya atiriri ti kwega wamenya wakagundu-ini wakagundu-ini waga no haria riri haria kandara utonyagira hau watonyera na hau uguo kandara hau uguo ni gwathie na hau wa maina wa miri kire na hau yes these guys went underground did you ka ne fear maigeririe ka ne goikarwo maikareirwo na mundu akario gakira watike gyathire na mbere ni agukwira atiriri riu ndeto uno wahikania we muthuri riu wa muthuri wakwa riu ndeto ici nyingi atiriri kale mutumia orakwira we ni uramwira na mithiire we ni uramwira kale orakwira atiriri andu ni oindo yes andu ni oindo by the way kata kuhikania ti kuga ati urire andu tondu ati ni wahikania ningire reke ngwira utithukagio tari muthuku aca mundu ndachararia akoragwo muthuku we mwene yes ni kiria kiu ni muruthi ucio wa wikenagwo ni tiriga just a trigger you see no ndungituika ati worira andu Mambo nduraria na andu riu nduroka Nairobi ona woka Nairobi uroka wihithite atikani woka Nairobi ndireka kunjira nginya guku no yo mundu akikwira ati ni mwana arera gwotu kumuthenya ri ndungionia Ngai ndira ukana gukumira aria andu menye maundu na maikaga tondu ithuĩ tuonete maingĩ muno mundu kinya tukinyite ri nikio gikwaigite kwa mwaria gukiura ri kwa mukiri korite kwa mukiri gukiura kwa mwaria gukiura kwa mukiri kwarite tene riu no nginya anake aitu metikire tumaragirie ukuonia atiriri kuhikania ti undu ati very special ati woe tari undu ati wa uiga hari ati iguru muno uranwo na andu aria maingi mena guku njona ni aria mahikanitie na no mena ku na guku na misi yao tete ne kuthukia thukite muno mingi no mithuku we ndike ndongerera muno ti guthukia thukite muno no ti kuga ati ona worira andu nduguthuka ona mukiingira inyue ni muri wau ona mukitura muingirite nyumba muri inyue ri ati muge mutiko ni mwaro outside world yes ani mukwenda guikara maica manyu inyue ri no gutiaga guthuka na ni nyonete anake oguo na macoka akumira leta yes niguo mundu okaga kwira atiriri kanie ndake uyu oguo ndecirĩtie oguo ndumire tukwirage tene wathi urona ta handu hararehera hataroka wega raini ndiroka wega aria ugoka tugakwira na kuja tunakwambia kubali kuongea we will tell you
no ni gä kä nä nigä atä wä hingä re mamba wä ruta gå ka Nairobi na wä ruta kumaga njä rä å rä a å raumaga tene wageria kuonia tamwä tagau mutumia ucio wake nä rora gaetagwo mwä haikanetagwo kau one wageria kuonia mutumia waku atä he maica mangä magä a tondå nä mwahikania rä maica marĩa mangĩ mambo ndamwĩrire kũrĩa kĩrĩa-inĩ rĩ ũhiki-inĩ ndamwĩrire o kiugo kĩmwe tu na ngwĩciria kĩu no kĩo tu agĩgũkorwo anyitĩrĩire wa mbere ndagate arata no secondary ndagatuĩke generous kũrĩ arata ndamwĩrire ahiki mwĩrire kũrĩ arata mwĩrire kũrĩ aingĩ tigera ũhoro waku wotinda akĩmagũrĩra ranji rĩu atige no ngorwo nĩkĩo rĩu kĩratiga tũmi tondũ nake nĩwe mwanake ũcio nĩ very generous atige akĩona rĩu ũndũ ũrĩa mwega tondũ macemania na andũ acio no arĩkĩrĩra mbirũ rĩ agacũĩ no arĩmagũrĩra ranji ndũcoka ũkaikania ũkona wĩra ũcio rĩngĩ tondũ ũrahota gũsupport family yes and you are expected now to meet all the responsibilities things are changing yes na nĩ ũgũkira ũhorere ona mũranyuaga na andũ rĩ ũrenda kũmamenyithia atĩ he maũndũ maritũhire ũrĩa ũreka rĩ nĩ kũmorĩra gũtiratwarana wega na situation ĩrĩa ũrĩ ndagĩka ĩyo tondũ responsibilities nĩ ciagĩũka rĩu mũndũ ũrĩa nĩ gũthaitha aragũthaithaga o mwĩkĩre tene rĩrĩa warĩ wĩ wika rĩ maica marĩ mahũthũ mũno rĩrĩa warĩ wĩ wika maisha ilikuwa rahisi sana na indo nĩguo wanjĩraga atĩrĩ nĩ wanyuaga cai wa koko na mũcere wa thikũ igĩrĩ hau na ũkaumana na ũgakorwo ũrĩ o sawa ũtakĩrĩ mũndũ ũrĩmenya na ndauma ndahinga nyũmba gũtirĩ mũndũ ũrĩmenya ndĩire ki ũkĩgĩra thĩna ũkĩũruta kũrĩa we wawethire tu ũkĩwetha na wĩra mũritũ mũno rĩu kuma hau rĩ mwambagĩrĩria mũrĩ erĩ ũkonaga maica ta matarĩ maritũ ona mũndũrũme no orukarukaga mũtumia akĩmwĩraga reke tũgĩe kana tondũ hĩndĩ ĩyo ndangĩthikĩrĩria mũndũ ndangĩthikĩrĩria rĩu wĩna mĩaka 24 kana 26 mũtumia waku ena mĩaka 22 na rĩu mũikarĩte hau ũramũrukaruka ũrĩa mũgwĩka atĩa mũkũgĩa kana gagagĩũka sawa nĩ goka kĩndũ kĩa mbere kĩheaga mũndũrũme shock shock kĩrĩa kĩmũheaga shock no kona maica make nĩ mahana ta macenjia kiasi nĩ kũrĩrĩrwo nyũmba ĩrakoragwo ĩngire ndĩrarĩragwo no gĩkeno na gũtheka rĩu hagoka kamũbuu kangĩ hau wanyita gatarakira na togũkira gakomaga mũthenya na togũkira kararĩra gagĩikagia ngundi na mateke mũtumia ũratindaga gwa gĩkũria nĩ ũkũrĩa nĩ ũkũnyua cai nĩ ũgwĩka atĩa akariganĩrwo kana wĩ hau ena kamũndũ hau gathiĩ karĩra gakanengera nyondo heo hau arũme macokaga mariganagĩrwo na ienjai Wajari ni mwaji wejeri jamare dielage. Ake jana kage amano. Ake negara. Ake kabere. Tedi sa imo baile tadora oko. Na amora oko. Okola baru to baluni. Okola imo na sia maido deji. Kama kamoro gatira ile toro gaka. Ateka koma gaza inyaga gokira kenda. Cia muthenya. Aterere. Acoka koma 6 ga gokira tha igiri. Mwana urarira mohoria thitima ri ucio ni mwana muthemba gani. Moria thitima agokira kwambia kurira. Niguo. Yes. Akawani. Audia kade. Ndigacoka ringi. Kuma wambagia kumwaga ndu-ini. Ono akimenya nacio demand cia riu ti uhoro wa gutarura macati. Ati makuoha mwana. Aca. Tunyamu tungi ciana icio cirutu hagwa ciigoro taki. Na cia batirite. Matigoragirwo toilet paper. Tukamutigira hau igwa kahinda athie kioro. Ohago kanyamu kau. Na gatiuthikaga maita meri. Aca. Athie ono korona kahinda kanini ethiira. Niguo. Anoko amathie kanyamu kaigana bibi na no nginya arutwo. Ndũngĩmũcokia. No nginya arutwo. Ndũngĩruta ũkeherie coke ũmũcokie. Aca no nginya arutwo. Arũme ingĩ mambagĩrĩria kũrĩra. Nĩ twana tũtũmaga. Rĩu akĩrĩkia mũkondo rĩ wa mwana gũtuĩka atĩ nĩ arambia kwĩmenya rĩ mũkoragwo
moranetwo na agatuika atiriri ni atuika inducted maisha muthemba ungi rwanyita in a new style of life he has been inducted ndigano anyita mundu ucio uthiriko mukona na ringi aca mutingiona na ringi riu agacenjia rata na to gucenjia kaingi na kaingi ni kuroraga andu-ini ugakora mundu ucio ni ora andu-ini riu ndaroneka ukarigagwo mundu witu athire ku na ahurira thimu angorona ni ndeciragia gugwetha no agatara pathe tondu na no ngugite ni gukuhurira ndeciragia ngwethe ukana riu nuthiragira hau akaumira riu bado niguo akaumira after 2 or 3 years niguo agacomoka marima riu anoka gukwira atiriri Saimo ina tuma undu turagia thiini wa mwiri wako na to mwiri nginya ni meciri na no ni kuria gwakwa kamuria niki kuria gwakwa no gitio kiagite na mundu ucio mani ndimuheaga kila kindu ndari kindu agaga nginya mbeca by the way cia njuire ndari kindu agaga akoragwo echonjo throughout no respect tu ndari ta imagine hwaine ni ndirehiuhiirie irio hau ndirehiuhiirie mundu ucio ni ndirona by the way tena marara kungia na ni kuma by the way ndamwandikithia kaburoti kari gakwa hau ndio arakirite andikithanitie nginya buroti ndio arari marimai maratindaga hau mena mutumia ucio akagarura ngari umugarura ngari kiatia maumagira kweha akamurira ngari amugarurire nginya ngari ko marugo macomoka marima makambiriria kwaria unacoka kwaria ukana guku tukwira twira ari angi urokanie kunjira hau ati akorenda kugarurira nyina wa ngari anga indo ciaku ati tondu riu ari hau ati twi nake hau nyamba ukuria niki atari niki atari ethe ciake akiri na moko na akiri ethe ciake andikwo magarurira niki akwirire gikwira atiriri ndubore ora muigai wa njoroge ina gaka igati muthuri magura kaburoti akagarurira mutumia aria mwihoko muthuri akarora ugatuika ni arathie India akira mutumia kaburoti karia gaituka koragwo haria mwihoko ri ndureke tukendie ndigakue amathiaga no amwete mutumia tene ciake yandikire akandikwo oya ni ciako wiro yakwa ikanua kwa mundu ngatigera kindu wiro iki kanua wiro ikanua safi horo wa njira ya muthiururuko rukaria horo wa mundu gwitwo Naomi na ciana ciake na muthuri wake uria Bethlehem Juda gwakigeire ng'aragu horo ucio ko ibuku-ini ria Ruthu na riria makiumire bururi ucio andu ha guthie reke ngwire kata let me tell you no gwika mathafu wanyita no gwika ki mathafu it is very very critical gwika mathafu thini wa life what I mean by this ni kugatiriri kaingi na kaingi ni twagaga gwika kindu gitagwo mathafu the next step ati ikinya ri ndiroya ri riri ringi ri maumirira megukorwo me mariku tondu ndirahinga biacara eno ri na ndirenda guthie hari eno ri what is going to happen wanyita tondu ni ndireko gwakwa ri ndironekana ndirainoka weekend ri what is going to happen very critical by the way kwiuria ciuria icio mundu gwitwo Naomi na muthuri wake na ciana ciao mauma kundu gwetagwo Bethlehem Juda itura riu rietagwo nyumba ya mugate mathire Moabi wanyita Moabi ri ni wega kwiyuria wiuria atiriri tondu nwaima nyumba ya migate ri Moabi wathie ku wanyita andu aria maikaraga Moabi ri
ya andå arä maikaraga Moabi å ngä tuä ria kä rä kanä ro wega rä andå acio tiarä Ngai nä arä kä tie kå maruma tondå rwarä rå ciaro rå rä a rwaciarirwo nä Loti mwana å rä a wagäirwo nä Loti na mwarä wake wanyita koguo andå arä a maikaraga kåu from the word go they were cast koguo kä å ria nä atä rä rä tondå nä watiga thiritå ya aya rä wanyitana na aya rä what will happen kaingä na kaingä tå tiå ragio guo na nä kä onaga mwanake mwega å rarä mwega agatiga thiritå ä no agathiä thiritå ya ndawa agatiga thiritå ä no agathiä thiritå ya mä kora tondå narä ria atä rä rä thiritå no ndä ranyitana nayo rä kuma o harä a kä ambä rä ria rä mena kä rathimo na nä kä ona å acokire wika na Ruthu marä o aya marä erä no menye Kirioni na må ndå å gwä two Mahoroni nä mahikanä tie me kåu na gathuri kau getagwo ndio kana nä Eliezeri kana nä Eli something wanyita mathiä kåu må thuri wake agä kua ciana ciake igä kua må ndå å gwä two Naomi nä watigarire na airä tu aerä Ruthu akiuga rä u niä nyåmba yaku ĩgũtuĩka nyũmba itũ Ngai waku atuĩke Ngai kĩ Ngai witũ ũcio nĩ kũra oraga nĩ ũgĩ arĩ na ũgĩ warĩ mũnene mũno nĩ kũra oraga kuma thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwarĩ na kĩrumi atũrĩte etereire no ũgoka amũcomore kũu amũrute Moabi amũcokie amũtware Bethlehem Juda na nĩkĩo we augire ndekwenda gwĩka atĩa gũtigwo tondũ tiarĩ nĩ arĩkĩtie kũ understand the foundation ya kĩndũ gĩtagwo tribe ĩyo yao nĩ arĩkĩtie kũmenya na ageka mathabu kuma tene rĩu ũgĩgĩcoka ũgĩthomeka story kau rĩ nĩ kangenagia mũno na nĩkĩo ũraigua Bill akiuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ manyitanire na andũ makĩmatwara njĩra ya mũthiũrũrũko nĩ kũrĩ andũ manyitanire na andũ makĩmatwara kwago nĩ kũrĩ andũ manyitanire na andũ makĩmatwara ndini-inĩ ingĩ itagĩrĩire nĩ kũrĩ andũ manyitanire na andũ magĩsacrifice andũ ao nĩ kũrĩ andũ manyitanire na andũ magĩtiga mawĩra marĩ well paying nĩ kũrĩ andũ manyitanire na andũ ihiko ciao igĩthira nĩ kũrĩ andũ manyitanire na andũ kata kuma hau mũkĩrorwo na bamĩrĩ yanyu ũkĩingĩra njĩra ya kĩndũ gĩtagwo mũthiũrũrũko ũgĩtonya thĩinĩ wa njĩra ya mũthiũrũrũko nĩ kũrĩ andũ manyitanire na andũ magĩtahwo ũkĩrutwo harĩa ũrarĩ ũgĩcokio harĩa ũtararĩ kana ũgĩtwarwo harĩa ũtararĩ nĩ kũrĩ andũ mũnyitanaga nao kata wĩ wa kũrathimwo outright from there kĩrathimo gĩka disappear kona maũndũ maku mothe gũtirĩ ũndũ ũrakinyanĩra kĩrathimo gĩka disappear this is a very strong message ya mũndũ gwĩtwo rwĩmbo rũrũ ndĩrwendete mũno na kaingĩ ona hĩndĩ njikarĩte thĩ ngĩciria maũndũ makwa rĩ nĩ nyambaga kwĩyũria ndigakorwo atĩrĩrĩ ndĩraima Bethlehem Juda ndonye Moabi nyume kĩrathimo-inĩ ndonye kĩrumi-inĩ and it happens thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ nĩ wega kũroraga maũndũ practically no keruta ici to ng'ano tu ng'ano cia kũiguaga atĩ Naomi kana mũthuri wake na ciana ciake anga magĩthiĩ anga ndũĩ ciathire ciaikũrũkire is a very interesting story by the way karũgano kagenagia mũno kagenagia kanogoraga reke ngwĩre ka story gaka kanogoraga mũno tondũ aya andũ aya rĩ o acio ũraigua airĩtu a marĩ erĩ rĩ kana mũtumia na mũirĩtu ũyũ rĩ omwe no agatuĩka cũcũ wa Jesũ oguo Ngai ekaga maũndũ akogothithania ũguo macoka Bethlehem Juda gũgĩtarwo lineage ya Kristo Ruthu nĩ ataragwo lineage ya Kristo no menye arĩ Mũmoabi arĩ Mũmoabi rĩu koguo Ngai nĩoĩ kũgũthithania maũndũ make na tarĩ mũirĩtu ũcio mũndũ ũrĩa wamwete kĩndũ gĩtagwo awakening ĩyo ya kũmenya reke nyume gacũcũ gaka thutha onokorwo kana maitũ reke ndĩmume thutha tondũ akĩhikĩtio nĩ kĩ ahikĩtio nĩ mũriũ reke nyume my mom ũyũ kĩ
thutha nie ndigocoka he wacokire we akiuga I'm not going back ko rathie uko ndiko tunaenda no karora kaingi na kaingi andu aria marathimagwo mekenuho ndio karora me ogu mekenuho na kirathimo kaingi giokaga through perseverance na gwitikia believing in yourself so mwire tutoyo by the way Naomi na family yao mari ageni fururi-ini wao acio ni ageni moka tondu kwa kwina ngaragu kuria we orereirwo no turite ri na kuria hoyo kamenya irima ciakuo na njui ciakuo ri ukamenya andu na marito no kamenya nginya thaa ciakuo no kamenya mbũri ni cia ng'ania ri kuriu ni kuora umane na mundu thutha urahikeira mũriũ na mũriũ ni akua riu umwirage ati we Ngai waku no gutuika Ngai wakwa na kuria urathie nduramenya niku andu anyu na gutuika utangiweka na andu atari kwĩtĩkia unajiamini riu gicoka thome karugano kau ri kaire tukauga cokire gakikio ni muthuri wetagwo Boaz akahikirie kuma magiuka Boaz nake no aciarite Jesse no wari ithe wa Daudi ndio gukora gukae wa Daudi akuma udagithi to gitwarithiria rugano ugakimenya no ni wega. Let me tell you, it is very good kwika kindu gitagwa assessment ya maundu even assessment ya steps iria uroya then wa your life tondu kuria ndu megutonya into your life ugutora urire you the rest of your life you are going to regret toro stagnated mwiritu by the way kana mutumio wacoka erire andu aria atigite amerie nie tigai kunjita Naomi jitai Mara ndu wa ruo ruria ngereire tondu gaire jigwithitie ruo ure na wandu ri thina uria tukoragwo naguo na nikona na iritu aitu ringi ona makihirwo mahuri ni tondu arorira kaundu gatai na kuria kari teniaga mbeca cia njuiri acemania na kata kata na akiona cikwiria ithetigu na mwe mbia cia njuiri na wacoka amuhe na amuheaniria na ihu tiwega kuragira tumaundu tutaira kuria turi watiga andu aria angi ati tondu kwanyu kwina ng'aragu no kuria andu watiga kuria andu watiga no to wone ona ritwa ati nyumba ya migate waiba nyumba ya migate wathie ku ati tondu ati kwina ng'aragu ti ati ndona tiga andu atigete Boaz kou amatigete kou Naomi na muka to style ici cia rume na atumia ndeciragia Naomi no ngena gicoka kaigatiga ikunjitari ndeciragia no acukumite muthe mathie more acokire mte handari macokire kairitu gaka karia teciarire we wanyita riu kugure maundu mangi tu style twiho andu moragira tu maundu tuthina tunini tutaina kuria turi uhenagiririo wina kawira urarutaga ni karanta karoka down ukahenererio wi mwanake munini mwambiririe kwendia dawa cia kurevia ukanyitwo gaikio njera tondu andu aingi by the way mekorete riu hau turari horo waho mundu raima nyumba-ini ya migate tondu ni kwagia na challenge na ti challenge ina kuria ri ni challenge everybody else is going to overcome but you are running you are running away from that challenge so what happens we in deep trouble gukira ukerira gukaiga ona kava ingeikarire ona kava ingietereire ona kava itangiathire ona kava itangianyitanire na andu acio andu mahenereirio we no uyu guo no igua nginya ireto itu manyitagirwo caina magaitwo na makahurwo ni kindu gitagwo kiria squad yako tondu anyitirwo arenda ati ni thina ati arorira ekirwo ndawa nda anyitirwo kiharo-ini kia ndege caina gutikoragwo na undu ungi arorira thina na ti thina ni thina uraoka kamwe ni ari angi ti ati ni uragerera mathina ucio wiki no tondu ndekwenda challenge na ndekwenda kwiyumia kidogo turi nigetha tondu kona umi ni meyumirie ri tondu in fact maiguire nigetha macoke ri Naomi ni kuigua aiguire ati Ngai ni aririkanite ke andu ake so it meant all along God was with these people it's only that Naomi are weak mena murume
tondu ngirioni na mahoroni ndeciragia marumirire ithe na nyina tondu thoguo na mamu anyu angigithio gwika atia we gituke maime thutha yes and they went no wega mundu kuyuragia kuri arathi tondu ndungiuma nyumba-ini ya migate uthie na ni uramenya andu acio othe by the way ruciaro ruu ni rurume na ni kurauga tondu ndona ta kindu kingirio ku tondu roti aheirwo changa ni iritu ake yes makimwika miracle lake agika miracle mwana agiciarwo ngai agimaruma ucoke uraima uthie nikura urathie atari maundu ma magegania uraima uthie rohoro ucio tondu ariri but these are life lessons life skills ona ndo ingi mundu akaigua kauga ni no aririti no horo ucio exactly ni ukoririti yes kama heka undu wekire jona ndomire nyumba ya migate ni undu aka challenge kidogo challenge ataira kuria kathire Moabi agithie Moabi aude leko hakwirira mahoroni ko na gathuri kau getha wanga eria ngau muhongwira ko yes gicoka uti undu itonete kana gicoka kaundu-ini kau ndi undu iteririte ona tuthuri totwana tugicoka micii kogatete gwako ndu watu challenge ya endea tu challenge ya endea gakora agicoka gati aro gata koga kiigua ruo kiuga gaitaraga hatharere gathiite na time ira gatete na maundu na chances gatete nyumba muthiururuko na handu hakiria hanjira muthiururuko ri kama nyumba ya migate mundu nietikire gwikara nyumba ya migate tu challenge tu twiho ri niguo kwiragwo muturire no nginya uthii na mbere. Life has to be like that. Muturire has to be like that. No nginya ukorwo na tumaundu turagutindika here and there. Yes. You also need now to muster kindu gitagwo strength. Nigetha riri uhote ku overcome some of these challenges. Yes. Ti anga muthuri anga ciathire cia ikurukire ni woire mirigo no urire. Ti anga kina ni maundu maina by the way. Kaundu kanini tu. Gatae na kuria kari. Ti anga mutumia angekire. We na ni uraire nja. Teu makoreria marakara. Yo ni njira ya muthiururuko. Utigite nyumba ya migate. Na ririo uri okona uyuka uka moko matheri. Tuthuri tu duonaga no kaigua andu bandika guku a legend has come back home. Tuthuri tu. Ukaigua mundu aramuramuriro athiite mwaka umwe kana iri aramuramuro agioka agakora ciana toi mutumia ne wetere miaka 20 aza wamukoro compound iyo na ciana utaramenya yes no nawe ndu waruo rurio ugereire kuri urariri watigite inyo gakora ingeinya karibu ino na ngorari gukurongagirira ciana githepa giki ndongere tondu riu nawe ruo rurio kuria umite na nene ti ciana nini aza nene ciana nene ndio rathi ugakora te kaundu akanini ati anga ni urire kaundu akanini challenge kanini mundu ni kwenda na no getagia hinya kuma na iguru ukakira mwathani wacha nitulie wacha nitulie kwanza nione no tikura ile tuigiwa amoraga meci we no ura gucoka ugathi Tera mucia gatondu anga nerwa ngatea gatondu anga ciathire cia ikurukire ringi ona ringi by the way ni wagi wa kindu gitagwo mbeca thini wa micii yo which is no situation is permanent. Yes. Uthi undu ukoragwo wi permanent ona kono guthira mutangigithina muthinuke ati muthine andu magikuaga thina ucio gathira Kugitaka le guthina guaga thina ucio gathira. There is no permanent situation. Yes. Uragithie ku a challenge kidogo ukeherera rugano ru ndirutaga ruo muno yakinyaga handu by the way ona gakirokera andu aku atiriri ona andu anyu ukamera ngai ndimuteithie ndimwire niyo muranyona uguo niguo ndi no uguo niguo riu ndirawaka. Yes.
ndio guo is what I'm working for. Yes. So I ain't going nowhere. Yes, I ain't going nowhere. Kogo mutu ani mundu uguo ajoe ari ojiukio uguo de thaisi ti uguo we urenda ni uriande nie tondu nie ndikuba nyumba ya migate thie wapi sitatembea sitaenda huko. Yes, I'm telling you. Taruta wira wa Ngai. Lazima kigo gya iseche ni ne itha riu link yo ne ya wira wa Ngai tu peke izi kigo simba ya madu ukuthi safi ba todo. The most unfortunate thing ni atikire gituma mundu ethe mundu ucio ri ni undu wa maundu maria agaga thiini wa muturire uyu. Yes, sincerely speaking utiri kindu kingi baithe kigituma uthi ugethe muthoni umuhiki atuike mutumia waku angikorwo ni weiganitie we. I don't see any reason. Yes, gituma na wike maundu maria mothe mekagwo by the way wambitie na maundu ma ugikuyu iwe no kuona wambitie na ki ugikuyu mwate na harika kuma hau ni kuracia. Yes, utindie kiande ucoka ume hau ringi ukamwikira hiki wa kanitha ni no kuona maundu kiria kingituma wikire mundu ucio uguo by the kingikorwo ari ki tondu eno enaguo we utangihota kwikira ni maundu maria by the way ungikorwo tari namo maria magukomplitaga ugatuika muihuru na nimo agirwo kurehe thiini wa maisha maku nake akuhikagira for the same ni undu wa gukorwo ati ni atingiarite ri na ni arenda gwika atia gutuika complete. Yes, nawe ukamunengera maundu mariku macio tondu after all ni kwira gwatiriri kata no ngwire atiri wiyende no anyita no rikitie kwiyenda ri guti kindu gikoragwo gikiega ta kwendwo. Yes, na mundu emwende ne iguaga wega to be loved. Yes, na githe tiguo very nice to be nurtured. Githe tiguo onachwo ugukoragwo wi hau na mundu muraraniria nake companionship iyo tikoruga asa daru ukiuma kwa nyindo ndo kuruga ngima we ndaga muno na gukera nyeni kogo wenda kuja imete kura imete ukamwethe mutumia waku macumbukia arugage na hurage nguo asa wakiwe nginya kwihurira nguo biekagira ciena giko hingo ona hingo itaikanire wekagira ciena giko asa no ri maundu macio maria utikoragwo tingiarite macio ni matumaga mundu agathia getha ki mutumia agetha mutumia no ri maundu namo ni magithia magicenjetie riu nowadays ni tondu itumi cia gwetha mutumia kana muthuri ri very different ni irathia riu icenjetie muno ona andu aingi ni moko maraikia ukageria kayoro jo ikare gwetu no uri waigua kwete ne guikara wiki na ndakwira maundu marathia macenjetie ndakwira muthenya ungirona tari itheru ndakwira hena possibility ihe icio ciaku ikihikania makona thina munene muno na muico tondu caina nake nagakorwo athondekete maundu makagira makaikia kindu kirario ta muhiki no ti muhiki macini ni macini yes na onjira tuthie tukamiracirie tondu tukimiracirie kwa nzu macini iyo yes hana muhiki iraria ta muhiki ireka maundu mothe tondu riu na wairetu haria makinyite ri we ni undu wa nyamu ici makiendagirio ni acuga cabi na aria angi matirenda uhoro wa thuri matirenda uhoro wa nake na rume matikwenda mera nyamu maragura maigamba ati ndingimarehera murimu na ndinegena na nditagia mbia na ndikombaga ugicoke ukinjire ndohi athiriri ugithoma Timotheo wa mbere ri ngucia ni 5 hau ngucia ni muhari wa 20 ri kwira andu aria marehia ri ni merwo ni marehia na makani ona mbere ya andu nigetha mamenye ni mareka atia ni marehia andu aya nao meheretie wendo haria waguo gukorwo uriri wagatagati ka mundurume na muiretu ri
oria mundu gwitwo Solomon agerire gutariria ukimurigari ona ni mareka atia ni marehia wanafanya makosa ni marehia yes utiaguo gukorwo guo ati wina macini urarurumia nyumba Okoga wewe ukoragwo na stress utiaguo gukorwo guo tiguo Ngai ombite maica maikaragwo asa nwaguo ukona mundu agakaikamu nyana nwaguo ukona mundu akuringaringira murango akahingura no tikaja muratiga nyumba kana kage tuikagio bagi-ini uthungire Ngai thengio nduguciarwo handa ciarĩirwo thengio mwathani guciarwo tene thengio Ngai kĩbande gĩaku nĩ kĩrĩa kĩarĩ tene baithera ĩrĩa kĩrĩa kĩnene thengio Ngai kũhiũhire mũno na ni ndeto irahunjanirio na gukumiringi ma social media ini nona maundu maya maunduire macio makire na mahiki ma kanitha mathie mathirite reke fio yanaendelea kuisha ona ngithie kanitha-ini muthenya wa Sunday mabatha ni marathie na mbere mahurukite matai na mawira njuma ona andu aria managira secretary wa kanitha marathie manyihite ora nduiguaga kianirira kwende turanirira uhikianga na irianirira ria gatatu na mohiki maria uiguaga ringi makianirwo ni mandu riu maikaranitie mena ciana igiri yes tani nawe twakiuga riu reke twike wa kanitha mange makire ari makwambiriria ati andu hingo mamenyana andu ni maraikara taru ugakoraga ati muiretu ni ikaragia by then akora ni ari boyfriend yes no ni ari tu boyfriend tungi twa macini tatuna kuringana na mood yake kuringana ore aigira nyumba hana ni mtu hawezi kuja hapa kuniletea stress mimi uthukire kwega ungemaigua makiaria me hamwe na ndu nyamo icio itirendio ati ithitwo ri aca no ta kwendia mindira yes na thirikari ndingiingira hau gatagati thirikari ndingiingira wendia wa mindira mabambo ndingiingira ndingiuria kindu gitaratuma urio ri na joini aragirio kwendio na bangire icio joina magire ni kwa sababu sana icio ege tondu tipala vaneria no metire indo ciogo para vaneria no aga para vaneria na mana mageria guku by the way ri mayara nginya experience cia nyamu icio na makaribana kuria guthie gweka atia kugura ona aria mendagia magithie ma live ko Facebook na TikTok icio exactly yes makiendia gugu ti undu atiri wa hitho aca riu wendo ucio riu ura wa mundurume no ria watuma mundu akahia riu ucio ndu reka atia urathie uthirite tondu mundu angiko ni gukwenda gukira kana mundu ni kwenda kanyamu kararuruma gukira weri na guikiria moko ri ugitigarite ku yes na hingo ate mundu ucio ti single ene moiku ni atata yes hau ndira hanyitite kai ona nyamu ici interview cia kaona uria cia kwa garaja MC aca ndithikagiriria gugino kumona huko TV-ini hau ndithikagiriria hau aiga thutha atu aiga atia ni atumia mahiku mena cio tunyamu tou yes kaigua maura ugani ngoro ona koni no menye riu tithaga ithe ndiko ndakwira ungimita atia tigiru gia kwigemia aca no ugetire gathuri eto ndi mapambo dia zigo atia atumia zigo rega nie ndari oro azigo ona ngo cia thiko cini ucokete mucii ikira ikara mucii muno we ndikiumirite ku mararia ndeto icio ikoretwo ngirirwo na atumia aiku ajira ni ndiraikara muno bypass riu ndambirie gucera uigua maundu mekuo na riu ngaga aikaga ko itha handu akorwo akaigite kareigaga tuindo twake kura muthuri kwi kundu kavatini kana utatira ukiingira na nikio ndira athuri ahikanu mundu etikire kuinukaga ota ukinya iwe kindu kiraruruma kana ukore gicanjwo iri kiraiuria mwaki
Oyo nake atwate. Etagwo Beni. Etagwo Beni. Uthukite muno na tugithii uguo tuthiite tondu maundu need to be called out for what they are. Yes, tugithii uguo tuthiite ni ati ni tugukorwo twi a very broken society. Yes, a very very broken society. Tondu na waria mena uigiririki ta ithue wa gu call out. Yes, maundu maya we are shying off. Yes, ukaiga ati ndu gutwika ni popular. Wari oguo urenda gwikuga maundu maria mangituma andu othe makahura makofi. Koguo athuri ahikanu ugenda tumere ati me kundu ta Memburi ka West Valley Road. Yes, ugenda tumere ati mebe gogatuma mutumia gicagi ukahura nyumba tero na atiga bagi hauri yagikorwo ni agakuite ndu ni gathuri akorwo ni athie nako tudakiwa agikorwo wakora bagi hauri ngie na kuwa kio gari na githiti akwirite ukaingiraga bagi ndala ido ndakiraga riu ni wona no kana horo riu atiga bagi yake hauri igira ku thirie na ndukarore kurora acha hutia na wikie guoko tondu bagi ni ile tumihuko guku miena-ini warora ndungiona ndukona ni kuri tu bagi na kangi kana gakoragwo au thiire ka bagi gogorore nginya kau kana urore bagi no nene ucoke urore kau kana ota ukora muthuri akomete hau gicukia hau uganda masaya we gorora bagi ya mutu kururia oti korora kururia bagi ya mutu na umagara oguo hura tero nyumba urore wetha gicuke ku urore saja terigite kuruta wira urone katera rutite kari ko saja agekora ni saja yake igira saja thimo cianyu nĩ cia etagwo type C type C no kuna gacaja kapini kuu twagithira ni kugaga atiri ona aria kwaragiria ri reke njaririo acio kwaragiria ndigane na acio angi we no gwetha kanya ni mete maririe tondu riu ri ndakwira maundu ra mathiite ri things are changing fast. Yes, very fast. Things are changing fast. And let me tell you, adwale mahura biashara ni oge muno. Ni mamenyire when you conquer women, you've conquered the world. Yes. Hatikora gwo no ndugi. Koguo watwika ati maundu ma atumia ni wa manyita na that's where the business is. Na ne makoyukia atumia. That's where the business is. Yes. Ule ni magerete. Anake ituri. My God. Machakaira muno. Machakaira muno. No sai nona kana we kodo. Umethera itumia ciao no. Tukiuga atia. Nakezi gete ati ogo igogeta kuruta biashara yothe. Utagetia tumia na makono mako yukia biashara yaku we you are doing good. You are good to go. Yes, good to go. You are good to go. Ndithu na nya muico no icio ciendagio icio cia kiria. Cia tumia no marenderio tuthuri tu. Yes. Na keriu ngoro yake ya gukwenda na nyoto ria ngikorwo naguo waku riu ucio hatikoragwo na undu ungi ni muorano na nikio tangiconoka yuka kumuramure na arikanie nawe hatari kindu by the way kirari muoyo arari nakio. Yes, we agakura na kariganirwo ni we like you never happened in her life tondu ena kamoga ni nyumba. Yes. Marriage ni rathi tigite gutwika institution riu athi tugetheke nathi turanirwo hamwe na ba turanirwo hamwe na ba entertainment joint ni tondu ba institution tuge entertainment joint. Yes. Aya itio ndokuga nie ngino karumbo karia kake ama wa maru gukiraki gukiro uguo reka ngiro gukira kire ti wega we kiro uguo we ni uwe ni uwe kiro uguo asafi.
wa turako rwimbo rwitagwo Gikanyire arageria tuthuri twi howe kamenya atiriri ti atumia othe replaceable asa ni kuri angi mungiora no ugutora wiriraga weke moraniro gwatia na moraniro uguo niki ugutora wiriraga kuthoma story haha ya kuma kura gwitagwo Boston. Yes. Irauga atiriri, the recipient or the recipient of the world's first pig kidney transplant is heading home from Massachusetts General Hospital. Nearly 2 weeks after surgery. Mundu uria umwe urekerirwo higo cia ngurwe ti nyingi akademwe higo ya ngurwe ni ari barigite kidney imwe guce ndungikirwo cieri cia ngurwe yarikite kurekerio kuma thibitari yaetwo rutha kuma thibitari aretwo Rick Sleman thaci meigire ko thibitari ci meigire wa miaka 62 na arauga atiriri araiga this moment leaving the hospital today with one of the cleanest bill of health I've had in a long time is one I wished would come for many years. Akaga now it's a reality. Yes. Ati no wikirwo higo ya ngurwe ani jaga tondu ariri andu anigetha utuike ni gwikirwo ngigo ri ndwigwite nginya agacathi na aheanite akaheana ni agirite na mundu uthira gwitira ndwikara thi unyua kanyamu gaku na thayu ndukinyua kanyamu gaku na thayu ora kuririkania ni higo yakwa ni higo yakwa ranyuithia njoi we ono okire nyitete ogikunda akagone higo yake orarutithia wira muritu na gukuragia kana arakuigua yes urajigua thiini waku you are ela gicunje giakwa ge thiini waku you know I'm inside you elo ni higo kwete riu uretwo Rick Sleman. Yes. Marigitari matirenda itheru makirire marona atiriri higo kari ki ogana guku ngurwe wina higo kai ngurwe thuguma maita maigana yoti ya guthuguma we nawe ki mundu uyu wena guturehera uicambara raisi igwe thambagia thakame tulia kigododo ne teithagiriria kiwo gia gwa giothe na rika max 25 iso max 25 cingĩanyua rũĩ wĩna thĩna wa higori gũthambia thakame ndũthiaga dialysis gũthuguma thia gũthambio thakame higo cio nĩguo wĩrayo rĩu ũyũ ena higo ya kĩrĩa ya ngũrwe ya mũnyama thĩinĩ wake. Yes. Na marigitari maraiga it is working well. Yes. Na nĩ higo meaning nĩ kuga atĩrĩrĩ twina advancement ya gĩkĩro kĩa igũrũ health wise onokorwo ti gũkũ Kenya na maundu macio nimo macoka riu magoka na guku ko hena possibility tugithianga miaka ta tano ugu 10 ri no hanyukia niki agikona igora mbere kire ati ni hindi arekerirwo aragikira na ararutwo wira ri ni raruta wira Kenya nginya dialysis urauga ri ni na ngwiciretie ora tungirithia nguru in another 10 years turathikiriria wajako ya muno igo zito igorwa ndiriri ngorwa zito igorwa tizia wirongi tizia farmers ukarithia ngorwa miaka 10 ithakandia ige ndugu ngugita utoka miaka 10 mundu no gukoro biacara ile ya ngorwa ri ezile ciake ni ku export igori mundu cio no atonge muno
au ni nyamå iria ciaragwo nä må ndå gwä two no nä serious muthuri very serious in another 10 years you come here and say tell me not here but you tell me yes I don't think go go miaka 10 nithio ndai kwenda ti guku but you come here and tell me muthuri jiguaga ati nyamu ora ciendia ruraya ngakwira ni ona ngurwe no giothe ni kuheana heanaga ndaruta higo ni uguo atikoragwo ndu ungi yes doing very well yes tondu advancement ino iguru muno aikorwo nimekuhota guthura na nui by the way undu uyu tondu gwetha higo ngurwe-ini ri ni raithi muno gukira gwetha higo andu-ini urakorwo wina thina wa higo ta riu wape uthio thimu yes ina angaria thimu cioneke kwanja cianyu ri itige but compatible ungikirwo ndagitari maraiga ri we ona ni hindu kurwara biu ciana ciaku ninge ithimu yes utuike hihi ona cio cia mutiratwarana uguthie he boito yes omukore na hĩndĩ ĩyo mũtihotanaga nake wega mũno ambe akũria he tayo oro cio rĩngĩ hihi nĩ higo ciakwa ibĩrĩte bigo yakwa ĩmwe ibĩrĩte na rĩu okay uko ibĩrĩte iciarĩ tondũ ningĩ ndingĩ gũkũhe ũkorwo na igĩrĩ ngorwo na ĩmwe ndĩna thĩna wa higo na rĩu rĩ ndĩretha ndona na rĩu ndĩngwendaga hihi narĩ korwo no tũgĩthimwo na rĩu reke kana hihi nĩ gũkĩhoteka kwĩra atĩ rege nĩ tũkwaria na mũtumia ndeto ĩyo tondũ rĩu nĩwona wakĩhobanĩrio rĩmwe rege nĩ tũkwaria nake rĩu wekĩre ũgwĩka no gũcoka ũgũcoka riboti rĩ weterere no ũmĩamũkĩre mbaĩ rũciũ kĩndũ mathaa-inĩ ta maya na ti atĩ nĩ ya gũthimwo nĩ ya kuga kana nĩ ya gwĩtĩkĩrwo na mwambe mũthimwo iyo ni agwitikira mwambe muthimo wakimwira ni sawa ugakunjuka ugeka atia ukainuka wageterera kuhurira thimu agikuhurira ukamuhurira ringi riu the following day yes ukamuria kiama itu uraugire atia akura ni turaririe ona ngwita ni kugwita ona ngwiciretie atiri in fact ni wahikika ni ng'ombe ha ngutinagagiria mahuti ngwite ndacoka ndaigua thimu ni ekatia ni arira ndukiri oho ndiondirie na uru wina thayo rĩngũ ndĩna thayo no rĩu na ndĩraigua mwĩrĩ ũrĩ sawa no ndĩngĩũmĩtie nĩ nyina wa ciana nĩ tũraririe nake na aranjũririe kĩũria kĩmwe na nĩ ndĩraiga nĩ ngũkũria what is it in for me ndinanyita jarega ndinanyita ũrĩa woria nĩ waguo ũkũnyita wagi onyite akimura ni turabanga na turamba kubanga kungituika ni oneka muheani ri turabanga uria tungikona na kamuthenya ga gucangithia turabanga harambe niguo nigetha tukireka tukota kungania mbeca ingi hota gututeithia guthie na riu ingituika ni akwera aruto turarutirwo ku ni ndiraiguite guku ni kurarutanirwo riu no ndire ndanyita information iyo wothe wona twamba twathimwo ri twatuika ni njega ri niguo information iyo ingi ni kurumirira ona tutire na thina no nyina acana raigiria atiriri gungituika yakwa ni onjagiriru na ndwengeru tondu riu ni nani ni ndonja na gukorwo hana ndege iromboka na injini imwe ikimirira iguru riora kando oranjirie ndaruto nerona maica makwa tondu ni ona ndire na guarantee ati iraruta sekara ikuruta ira igana atia oe wakwera ati no riu nimarakiugaga atiriri tondu ndungĩkĩrutwo kĩga gĩaku oro ũguo kĩneanwo hatarĩ na compensation onokorwo nĩ your brother rĩ nĩ tũrarĩtie nake na akanjĩra atĩrĩrĩ kogwo ahoteka rĩ tondũ we gũkũ gĩcagi ndũkoragwo mũno rĩ haha watemeirwo rĩ ũngĩtũgarũrĩra rĩ ni suggestion tiati ni ndu turumetie na kinyi ndu turumetie ndie no ni suggestion na ndirona hata ari njega tondu we ona ungiukaga guku ri uga guku ri na uga gwika atia
Ego soke toka igua nuko hata kuruta wira na kiria ri na higo ya nguruwe ri kawaida ri ona no getindo ukigia utire no kwiraga andu nie ndarwarire higo no gacoka gathio kera ndagitari one wengi ironeka o ati moiga atia imwe tu ni othuku kana marigitari imwe murendia mbia cigana okiro kamera one wengiri ruta ni ruto mwekere higo cia nguru etari nguru muno ikaikare ana kana ikaikara Orute othuku na yo njaga ni irutanirio yes we gakorwo gatakinyitie meri 8 uge mugana higo ina yagakorwo ka meri 6 ri kanena nikathi kwa kariku kau riu toikara haria mabypass ri ata akaithie nyamba ithie kahinda machini yako iraruta wira yaruta ira tangari umite kwa DT dobi ikaikara nini kagarugame maundu magikite atia quite an advancement yes when it comes to maundu macio ma technology and also uhoro ucio wa ukorwo ati guciana gwikara observe it because he's the first person yes gutire kuoneka mundu ungi in the world areto recipient of world's first pig kidney transplant wakuma kuria kuragitwo Massachusetts riu ne kuinuka arainuka thutha wa kwa wiki igiri na operation ile kilo with 2 weeks shara mundu tagu gutuma gukaranja MC ni akamoje mure nigwa tawe undu togera kuingira mitaro-ini ndio akijoka gwe togera kuingira mitaro-ini I'm telling you Asaf